Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ mothiũ-inĩ ma aikari a South Ngariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa kũmenya atĩ rĩu mbara na ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrigicĩirie mũgũnda wa ĩka 17,000 rĩu nĩ ĩkinyĩte mũthia. Harĩ mũcemanio ũrĩa ũthaganĩtio nĩ atongoria hamwe na maabitha a thirikari, mwandĩkithia wa mĩgũnda Mwea na Kirinyaga Ezekiel Kiani augĩte atĩ nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia marĩtwa ma ene mburoti 7400 na arĩa marĩkĩtie gũthũrimwo. Ni kuhakikishia kwa niaba ya serikali ya kwamba tutazidi kutoa usalama wa kutosha, kuhakikisha kwamba hiyo kazi ambayo iko mbele yetu inaendelea kwa utulivu bila kuwa na machafuko pali popote. Kiani augĩte atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 60 mũingĩ ũgũkorwo ũkĩheana mateta mao na gũcokia cira riko, na thikũ ici wona ciathira gũtirĩ mateta mangĩ o mothe no taitũ ciambĩrĩirie gũcabithio. I had one agenda, to publish the register for South Ngariama adjudication section, that it has become complete in all respects, and also announce anybody who says that it is not correct or who views it as not complete or correct has 60 days from today to file any objection against that register. And after 60 days, I will come and hear the objections. Aikari rĩu makĩũria mũtongoria wa bũrũri President William Ruto kũrehe taitũ ici kũrĩ aikari na nĩguo megwatĩre mĩgũnda ĩno yao kĩwatho, kuona atĩ nĩ gũkoretwo na ndũgamano nene na hau kabere. Rĩu kĩrĩa kĩngĩ tũkwenda nĩ tuone we mwenyewe president, na nĩ tũramũthaitha mũno na gĩtĩo mbere ya mwaka ũyũ ũthire, twamũthaitha oke gũkũ South Ngariama atũhingũrĩre barabara ĩno aratwĩkĩrĩire rami, acoke atũhingũrĩre, atũbe title cia gũkũ South Ngaria, na oke pia atũhingũrĩre barabara ya Kanjinji. Aikari aya matingĩhotire kũhitha gĩkeno kĩao kuona atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira nĩ magũkorwo na taitũ ciao mĩciĩ-inĩ yao. Ũmũthĩ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka title deed nĩ twerwo iciko tayari, koguo nĩ mĩbango ĩgũthiĩ ĩkĩbangagwo ũrĩa ĩkuoneka. Nĩ ũndũ wa mbara iria ciothe ikoretwo Ngariama na tũgakorwo tũkĩrwo tũikarĩte gũkũ irigũ, no rĩu ũmũthĩ nĩ marũngama na ithuĩ na matuonia atĩ nĩma nĩ maratũtetera, na twerwo atĩ twahakikicĩrwo taitũ tũnacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma South Ngariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.